Dino arareke tucoke thutha hanini. Hindi no arakuhurira thimu Sunday off yaku ri mwambia kuhingukanira ri. So ni kwirana mweranire ni tuhikanie kana wekorire gwake atia. Kirekaga ri at that time ya process ya kwari na thimu ni ahuragira muno undu itari ndahurirwo thimu ntukwario na mathaa through thimu ine ndi wira-ine. So to process ine yo ya kwaragi na thimu ajira tucemanie ri uguo twaragi ni okire akijira ni aranyenda no ende tukorwo ina relationship no ni ndamwira ndingihota ndina kana ndire ndahitha twana twakwa ndina kana na kena mami tugicagi na nini ndimateithagia so na uria ndirahuragwo ri ndirona ta ingihika so ni ajaririe na aki walk that tutiendete for more than a month. Uhoro uyu wothe turaria ni wa kindu mwe ni wiki ciganona ati ndathi ngikimerora ndiraigua magikiuga mathime majira mathime ndandaregire ngimera ndire tondu na ndingenda kuigua tondu winayo ni tondu ndiendaga mwana ungi muturire-ini wakwa. Na riu ri tondu urauga ndukwenda guthimwo ri ukiuyu uria wikite ucio ndwagutha meciria makwa kagoni tondu ndionaga ta ingigia mwana ungi onani tondu gaka ka mbere njoke thutha hanini ri ndakageire through pressure he muiritu twaikana ke broti imwe matiagia ciana for so many years riu ngina ndiraririkana ndathia kuri ndagitari mundu utaragia mwana hanaga atia nigetha amenye kana ongie mwana so ni kugia first born ilikuwa over pressure no dio maundu ma family ndi muiritu so ndiona ta ingigia mwana ungi na ndiendete arafu ndoe wera Ngai ndikwenda mwana ndegukuhe no uthi wiki uria wothe ukwenda no tondu ni urakite kimahoya ri so twathimwo ni makijariria bio makija to nginya ukorwo na nda no tuguthime tumenye thina wiha mathima ni manjirire tondu ugire mbu wina nda ukiuga ugithanda rubu ndatigetwo nja no gukokire ihenya akiingira thiini riu tukirwo ye agikena so ndarigagwo uyu arakenia ki agikena makinjariri ngitikira riu ndathire ngithi tukiaria na mutumia ucio nake akihe rutha ona ndikumwira ndina nda ngira tondu ni ari na nduthi no na 26 uraingira na kuu thiini na ithui twaikaraga Ruai place inaitwa Githunguri so agira ri tugikinya by the time turakinya nyumba ri ngiambi gutahika thakame ndabi gutahika thakame akindwara thibitari yo iria no kai ndagitari ma ndiganithe tumakuaga urimu kanio matukuaga urimu ndagitari manjuri ni kindeire ni ndamerire ni ndengu makindira ndengu icio no ndina answers nicio ciathi ciatuma kironda kia answers kia bikuruta thakame no we ni pana no ni njui no na ndongiuga no ni riu jetereire magic scan manjire ciana ni kuire masirute no ni njui ni mwana ti ciana so ni makiheire dawa na mahe dawa ndacoka muci ndacinyuire ciothe hamwe na ngiongerera ngina iria ngaguraga ironda kanua juu staki watoto na riu haha ni ndirenda korwo matikuma tukue nao mami to ndangiona hathara ya gutigirwo kana kamwe so ni ngucinyua ciothe iria wahe thibitari at the same time na nyambire kuigua urufio fio na ngikira mwana ke uyu riu ndona ndirakuona ndandirauma ri ngimwira ndwara stage ni thi kwa aunti yakwa I used to love my aunt ndwara thi kwa aunti yakwa agethi akigurira chipo ni arona fio ndi murwaru ona ni aranjira ndigathi no ndarona uria uranjira ndigathi ni aranyima irio na kona tumatharau na ndathi ndaikaikara kwa aunti ndacoka kwa mwana ke uyu hindi no we kwa yo aunt mwana ke ni arakwariria ona dinacoka ona ndahuragira thimu ndakuhuragira thimu ni aunti yakwa atwira na njethe wira wa nyumba na nderio mwiri ndinauma so hindi yo ndironeka so ni muthenya ucio tukimake jokes ya gwikira mukanda no guo ndathire thibitari
na ndagĩtarĩ mathimona ndĩ wa CS so matietereire no kahiũ ndatũmirwo thieta niĩ ndathi thieta tũthia tũtarĩ nguo he gĩkuo twĩkagĩrwo no waingĩra rĩ ũkerwo kĩrute so ndarutĩire handũ ta harĩa no ndagĩtarĩ nĩ anjũririe we mama uko na watoto wangapi kwa tumbo ngimera niko na mmoja ndagĩtarĩ nĩguo arakũria nĩaranjũria hana ndĩrĩ oku nĩkũnyona ndũgamĩte nĩ anjũririe nĩona ici nĩ ciana igĩrĩ harĩ we no we ndũĩ nĩtiũĩ tondũ igua niĩ ndamwĩra niko na mtoto mmoja anjũria ulifanyiwa scan ndamwĩra hapana anjĩra sawa ũrĩa okay mtoto wa kwanza I was treated well ndingĩringithana na second one so niĩ ngĩgĩthiĩ ngĩkomera ũrĩrĩ nikafanyiwa mambo yenye mtu ufanyiwa kinagĩrwo harĩa marutĩire mwana ni mapacha stress ya biri hau na matari mararutaga kerĩ ati so maruta makirehe wa mbere huyu ni nani ngomera ni msichana no nimeona ndasheji huyu mwingine ni nani ni msichana lakini mtoto mmoja si wangu msinipe mtoto wa wenyewe haya nĩguo wambĩrĩria kuga kwanza ndamũri Ngai waku me wale wa ũhũre ta kĩhiko kĩa mbere ndamũririe na nĩ wamũhete story cia ũrĩa wahũragwo kwanza ndamũheaga wega mũno Ngai ndamũhea wega mũno so nĩ akĩhoya mũhera na twenderea na mũtũrĩre so nĩ agũcokereria gũkũ in fact nĩ ekwambire gũtũhingĩra nyũmba twana twakwa twathi almost mĩaka 3 na magũrũ nĩ kwaga riũa ati tondũ agũtiga kũhingĩra nyũmba hĩndĩ ĩyo nĩ ambire ta wiki ũguo ndangĩacokeirio ndokĩra ndambi kũrugana nĩ ona dinari akĩnjĩra niĩ ndikũrerera mũmaraya mwana nĩguo aramaanisha ithe wa kana gaka ndikũrerera mũmaraya mwana ũyũ no nginya eke atĩa athiĩ mwana athiĩ hĩndĩ ĩyo kwanza arathi gũkagũtha rĩu ngakera kuja nyuma yangu atuchape tukiwa wawili tondũ rĩu nĩ arenda gũkahũra kwanza nĩ arakaruma wewe uende utafute baba yako malaya unasikia uende utafute baba yako malaya mimi sitakulea unakunywa maziwa ya watoto wangu wewe ni mtoto mimi nilelee watu wakipiga malaya huku nje watoto ngemwĩra tafadhali my friend riu ũyũ nĩwe ũkũmenya niĩ watũmire menye ruo rwa mwana ici ciaku no ngũtigĩre no ndingĩkĩmũtiga aigua ũguo aheire wo kĩroko tũtarĩ tũraria ona ciana itirĩ ironga riria rĩa kĩroko riu neighbor ma imagine gwakio mwakio nacio nĩ ikũhĩa mahũrĩire landlord agĩũka riu tondũ atĩ nĩkĩ ekire na stove ndingĩririkana hasa tondũ ndiũ nĩ atĩa kwambiri tondũ o ũrĩa tũmwetagĩrĩra tũruge koguo oka na irio nĩ ndambi gwĩka atĩa kũruga rĩu ndiũ nĩ atĩa tuorania athiĩ riko agĩra stove arenda kũnjikĩria hau nĩho mwana wakwa atariganagĩrwo na hau nĩho eraga andũ aingĩ unajua dadi Kairũ pole kwa kumtaja unajua dadi alikuwa na hiyo ndio asahau wingi hiyo ya stove hiyo ndio kwa zote huwa sahau koguo bwana yako ameambia ule Asha ati ulikuwa umelala kwa kitanda mimi mdomo yangu ilikuwa kwa private part yako na huyu kijana alikuwa nyuma yangu kuria mugwetanĩrĩire mũgathambie kanitha rĩu oka au kagonita njĩra atĩrĩrĩ mũndũ tocio athi eciria atĩa meciria ta macio he knows it's a lie ũndũ ũcio ũndurangi no mũthĩ I even remember nĩ ũkoraga ngĩtanuka nginya plastic when I remember that day tondũ rĩu tiga ye kwaga gwĩtĩki mimi bibi yake mimi nimekaa na hizo miaka kwaga kuimagine mũndũ no fabricate kĩũndũ ta kĩu niliimagine huyu kama anaweza no etugire ciugo ta icio na akora mũirĩtu gĩtĩ-inĩ na ni gĩtĩ-inĩ na mwanake arũgamĩte ameenda aje akafikiria word kama hizo what kind of a person anaweza fikiri aishiriria atĩa mũndũ ũcio no nyenda kũmenya Asha kanitha era Asha
Mwisho shani chirika jifungieni kabisa. Msitoke. Msitoke. Kai usitoke. Service ya bia. Tuona tena mwanake ni una kahika ona nikaregire guthi kanitha. Nikaregire pio. Tuona yuria ni acoka kanitha. Riu athi guthuki service. Service ni yambirie. Acokera ciugo iria Haria mbere. Mwire na wa president worship reke arere. Abotige. Utiritameko. Atiriri. Thigari eroreire. Ni wahotire kuma. Ilikuwa hard. Haro ni athire more than some hours. Muthigari uyu ari hau. Tondå nä ekuoya kahia ndeme harä rä u må thigari ekåmaka biå ona monire thakame ya minjåka tondå ĩihå rire neti-inä ici cia rwagĩ rä u twä bedroom nä tå rutanire sitting room twä bedroom so na muthigari uyu ari haha tondå må thigari ngina nä arakenerera niä ndiå kana nä gå kenerera kana nä kuona kaurata karä a ka njohi rä u okaga rä rä arona nä gå thi ndä rathi rä rä a ngina gä thå ri gä kinyangirwo nda nä ikinya niä ngai nä thengio niä ndi ndatumå ka mani ndi ndatumuka no ni riu ni mandigire thina wa mahindi nyikagwo ni nduragwo ni mahindi ngauga mbu riu haria ndaumire ri ni eguka riu ahorerio biu riu ni kuhurwo githuri na kuhuma ri ni gutiga kwari na ndige kurira